Raila Amolo Odinga. Mubango wa waaki wa nyũmba cia raithi iria ciagĩrĩire mũhuko wa gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya nĩ tabarĩra ya bata ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari, na ĩrĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga arahũrĩra ndebe akiuga nĩ gũteithĩrĩria gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere. Akĩrugũria waaki wa nyũmba ta ici itũũra-inĩ rĩa Makasembo kaunti-inĩ ya Kisumu, Odinga augĩte harĩ na bata mũnene wa thogora wa nyũmba wĩikũrũkĩrio Mũkenya wothe nĩguo kũhotithia arĩa matarĩ na ũikaro maũgĩe na njĩra ya raithi. You are telling me that some of these houses are going to cost 1.5 million. That is still too high. Many people cannot afford that. We want to bring it into hundreds of thousands of shillings. That is what is easily affordable by most of our poor people who are working. Ũrugũri ũyũ ũhanĩkĩte mwaka ũmwe thutha wa nyũmba iria ciarĩ itũũra-inĩ rĩrĩ kũmomorwo, na ene cio makĩrĩrwo gũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka na tabarĩra ĩno wona yainĩkĩrĩra. Makasembo owned estate, which housed 130 households in this area. Today's groundbreaking signifies the renewal and rebirth of Makasembo Estate in Kisumu County. And it will be done without any form of discrimination. Tabarĩra ĩno ĩrĩrwo ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ na gũthukĩrwo kĩgĩna nĩ rũhonge rwa LAP Fund gũtigĩrĩra nyũmba 1,800 nĩ ciakwo, na o nyũmba ĩkĩrĩgĩrĩrwo kwendio ciringi mirioni 1.8. In the next few years, these grounds won't be the home of over 1,800 households in a ultra-modern mixed-use development set to meet the increasing demand for housing in Kisumu. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kĩgomano kĩa Afri-Cities kĩrathi na mbere kaunti-inĩ ya Kisumu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri ma UN akĩũria mabũrũri gwĩkĩrĩra gwaka nyũmba njega cia gũikarwo nĩ namba nene ya andũ ĩrongerereka o mũthenya. So in this kind of housing development, you must do them with those three enemies in mind: ignorance, poverty, and disease. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.